ndakwira kiriko ni thire na ndoka nigetha tuthie na mbere na ndereti muthenya wa umuthi na ndakwira tugukorwo tukereria uhoro wake andu aria behotete thiini wa maturari heno hotekeku uriku magakoragwo magiteithiriria andu aria matehotete andu aria maroneka ta mena kindu thiini wa maturari hihi ni mabati gukoragwo magikinyukia makinya meri kana matatu mbere kunyita guoko andu aria matehotete thiini wa matura kuri no hotekeku uriku twinake kuma county ni ya Kiambu uria koretwo muharini wa mbere hari gutigira andu aria mamurigiceirio nio marateithika mbere yake kumagara kukungi nigetha makorwo matagutigwo na thutha ritwa riake ni John Mugwe karibu sana thank you ndahetia ni Mugwa kana ni Mugwe ni John Mugwe kuma itura ria kore Limuru Lironi na ndikewa kuma area yo nigekenete muno ni inoro gukorwo guku thengio muno muthenya umuthi no twende kumenya atiriri hindi ria turauga ati andu aria mena uhoti magateithiriria andu aria matari na uhoti thiini wa maturari turauga atia riu ni wega kumenya ati uhoti ni utiganite uhoti ti kugia mbeca nyingi na ti kugia na ki ni gukorwo na utongoria thiini waku ati no uhote kurehe andu aria maroneka ta mabenefitite he kuma he thathaiti iria uikaraga na community iria uikaraga magoka hamwe nigetha meke undu uteithia community yothe undu ni ati ukanite na ati hindi ya we mundu aciarirwo akorire thukuru cikuo agikora kwi barabara na tuwe waciakire na koguo nake ri ni agirirwo gukorwo hindi ciothe agituma maundu macio mathi na mbere wega na kuheana na uhoti uria ahetwo ni Ngai koguo ti uhoro wa mbia ona ti uhoro wa gukora ati niwe mutongu muno kiria kirendwo ati ni ugakorwo na umundu waku uria gutuma ati andu aria moikaranagia nao magie na maisha megega so for example no juge ta he hindi mwe hau cukuru itu area yanjiriirio na ni ya day school gutiari cukuru area ya Lironi na hindi ya njagiriria andu moka makarehe ciana ithano arafu thukuru ikenda gukuira hau gatagati twi hau nituonire ni wega twitane itura andu aria mundu athia kawira handu mundu endagia karia gake tukirana atiriri tungihe andu aya kabasari kanini nigetha thukuru ino ikaihurai andu maihure thukuru ino nigetha cukuru ihura andu magie na arimu na twike register na thirikari noguo niguo twekire na ndirikanaga hindi iyo twarugamire murango-ini okana ka form 1 goka tugakanekera 3,000 gakaingira thukuru iyo ni imwe na ciana nyingi muno area yo ya Lironi na ni kindu kiega muno na ti mbeca nyingi ciaheanagwo ona 3,000 gwe 3,000 per child na he mundu ringi no kore he mundu aheanite 500 uguo niguo turaiga ti mbeca nyingi no ni ugakorwo ati wina umundu wa kumenya andu aria angi mataikarite wega ona endu ngiikara wega hindi ria mwacemanio uguo ri na mwerana ati mukorwo mugietha kindu nigetha muteithiririe thukuru tocio thii na mbere itondu wathii na mbere uraguna itura riu hihi ri ni gukoragwo na andu mena nguru iyo ya kunyitania marute mbeca ciao na ni maramenya matiririho andu niga kiria kiagaga ni utongoria ura ungitikirika no utongoria uramenyeka ati guti kindu kia mundu mangiria no kungimenyeka ati mundu ndangioya kindu kia mundu no mete ni gwitagwo igiririku na mumenye bururi witu kiria gitumite ukorwo utari mwega ni ati andu angi ni kuhama mahama andu aria angi matieciragia andu aria angi ni magione guikara wega na koguo mahagita nao guti kindu magiona take guhe example ni gukoragwo ati hinda tureka ithurano igikwo ukona mundu areka aigite niguo turerwo ati ta magavana mangi maroiga ati maigite mamilioni tuge 200 milioni 100 ati cia gwika campaign ukeuria atiriri to mundu uyu ni akariho milioni 60 tondu arihagwo mweri milioni 1 milioni ici 200 arenda gweka atia nacio iriti icia bururi akaia riu mundu tocio angiheo arugamirire kindu ta kiu uguo ri gia community ri ni tuwe fiu ndangihota tondu ona andu matingimwitikia tondu maramenywo ni muhahami wa indo cia muingi no koguo no muhaka ukorwo na uigiririku record yaku yonekana kiria wigirire indo ciothe metha-ini andu aria mureka ati makorwo makuwe fiu arafu gutikiri mundu toyo uri ungi ona ithuĩ nituwe ng'ania ni muici ona kwanyu muci mugithi mucemanio wa nyumba ni mumenyaga ng'ania mugika ati ni ekumuhoria na ni tumonaga tondu urakiona mundu ni agitongire no ngimurio na biacara iria rutaga ndiri yamenyeka ti handu agithiaga ti karamu atuge karamu gaka ni kwa manufacture ti ngirathi athondekaga ti kombe athondekaga na koguo andu acio mahuana toguo ri gutiri hindi mangigia na wigiririku na andu matingimehoka uhoro-ini ucio na koguo turacaria andu ehokeku ni tuwe itura ria Lironi ta muhano mwega kuri matura maya mangi inywe muri aikari itura ria Lironi ri na muri
atongoria aya tugaga atongoria a community kana atongoria a maturari hihi ni maundu mariku mwikite magioneka kuri andu acio a Rironi na magakorwo ti kumeta murametire marute mbia muranyitanire andu aria hihi meno hoti muramekira maundu nitwikite maundu maingi toguo ndakwambiria ndaiga ati kwari thukuru iyo na ni thukuru imwe nene na ciana makiria 300 koguo iyo ni kindu kimwe na no kurehe kanyamu kao kanini ciringi 100 ciringi 10 ona njuga mundu arega kurera ranjiri kiria watiga kurera ranji no urehe na tuiganire hau uguo kiria kingi twikite ni ta mai na kenjuge itura ria Limuru ri yothe mai ni magite fiu na to ku wiki ni ndai na kundu kungi gwitagwo rari kundu gwitagwo Karenge na ndaigua ona nginya mena mucamanio wa kwaririria uhoro wa mai Kiambu kwina thina wa mai fiu na no njurie aria manengeretwo wigiriri wa mai mecirio horo cio tondu nginya na kuria ndia thina ucio wiho no ithu tuoka twirirwo ni twaikarire thi na tukiaraniria na andu othe tugitana mucamanio na tukira tungitura na thina uyu wa mai na ndigiri cibara tondu twi hare highway-ini ya kuma Naikuru guthi Nairobi andu ni monaga kuri kuru muno tondu ugikinya hau uguo ni urerora ndigiri tigakuguthe ni gikirania bara tukiuga thina ti mwega tondu na twathi micamanio-ini ni turanegenio ni andu kiruka mutangigika undu koguo ni twetanire na tukiurania tugwika atia niguo ndio mweta andu othe a mwena ucio kana tweta andu othe a area iyo tondu ringi ni tuthire kuri andu aria makena igina iria cia thirikari ni magire gututeithia uririkane tuikarite miaka 53 kuma twaima twage independence na hindi no turaria uhoro wa 2011 koguo ti miaka mingi na andu magite mai koguo twetana hamwe ri niguo tuonire atiriri kiria kingi tuteithia ni tukombe mbia twi hamwe na twitikanirie tuke hamwe na aria angi mathie muciini tondu twetagio deposit tugeta ya 2.7 million mathie mucii metekere kuriha mai maya in advance maige atiri nie ndariha mai maria nganyua okorwo twi mweri wa 7 nega maria nganyua mweri wa 8 na wa 9 na wa 10 ndihetene nigetha mai maya matuike ma kwenjwo naguo tugie na kamiti igiririkite wega ningorwo ndi treasure kuu uguo nigetha tuhote gukomba mbeca ici tugigithie hetagwo margin maisha program tugigithie na bengi na tugikomba milioni 10 milioni ici 10 tukienja irima tukiikira matagi na tukianjiria kuhe andu mai ni mwakomba mbeca na ni gwitana mwitanire thiini wa andu itura riu muona ndika bari mwanjie mitaratara ya gwikuria gatagati ka andu aya mwetari tondu atongoria muri ona uri ni mweta atongoria aria makoragwo mari anyu mwena ucio guti muru tutetete macici bwari hau ura ni watwitagira mucamanio na koguo ni mundu mwega na ki no riu wagithie kiria tutangionire ni mbeca ciganite ta milioni 10 tondu no igua mai kwenja irima tu ringi nirikinyagia milioni 2 na ungigithie gwa CDF ringi ukuheo 500,000 koguo ndungihota gwika uguo koguo no mwaka tungiamete tukimerania uria tureka na tumuonie kiria tugwika nigetha andu manyitanie na ithui na ni twahotire gwika project kundu gwitagwo kio tukiruta mai ku na tukimarehe nginya Rironi center kuma hindo twari na andu aria manyua mai mena mita ta andu 600 ko lego wona tukinyetie andu 1,250 guthi na iguru alafu revenue itu tene ndia koragwo hatieri kindu ri tondu anjiria twaigua twanjiria tekitatu na ngiri nyoguo no ri tukahota gukorwo ati ni twahotire kuri haruni ruothe na ritu kianjiria ku expand kundu mai macio ri makinyagira andu mathia gutaha handu hamwe kana ni mai marakinyira andu mici twina miena yeri ithu kiria ke twendaga muno umenya andu aitu ni makuri na magiturwo ni maguru atumia aria maruire wiari riu matirahota guthio nginya ona geology aja riu turenda nginya muci meku magie na mita mekirwo mai muci riu nigetha handu wa gugithia kiria aria hena koro karia ga ku flash na ni kega muno kuko tumekeire nginya muci nginya ona riu ni ndaigua kwirie atumia matineganagia na athuri tondu no amenya tene andu aitu makiragwo mathore mai bafu no riu no amenya no wikire shawa ugagithambaga wi muci kuko ni kundu guthiete na mbere wega muno alafu aria matakirite ni tumahete handu kioski handu hega na riu kioski ino no ngithi hatiko gwa andu aingi nigetha riu mundu ukone aratumana roko tahite na ihenya na kugo twina wigiririku mwega muno na kindu kiega muno ona ituritie governor wa Kiambu na tukamuthaitha muno ati he handu hangi turongerera mai magerie gutu consider na gwituhe itangi turitie itangi riu kuma hindi ya county government yokire 2013 ato Rironi thiini wa county ya Kiambu gicigo kia bunge kia Roysam kia Limuru sorry hihi mutongoria mubunge wa Limuru ri na governor Kabogore hihi ni moi ati community ni manyitanire magika maundu macio kuu ni tugeretie kumera muno na tukakemera atiri kuria tukinyitie tondu essentially uhoro uyu ni wa thirikari uhoro tu witu to ni ta urahage taxo maita meri no riku makinya nigetha metekia ti ho ni megwika ni kiria no ria igatiri county na mbeca nyingi muno tondu o mwaka ni turaheo milioni 8 kuma gwi thirikari iria nene bilioni 8
arabu ringi twa collect ngina kuwo kindu ta ithatu guo county ya Kiambu ni ndogu muno ina 11 billion na nicio turoiga atiriri billion ici 11 cinginyitanira wega na ikorwo irarorwo ni mundu wina farire na mundu tai na ukoroku wa maundu na mundu wina cioneki no ahote kuonania tari maundu macio magia community magikika wega ni maundu maingi muno ungithie tari to shopping center ugakoraga shopping center yo kungiura andu matihotaga gucera ne shopping center nyingi cia Kiambu ugakora matingicera biacara igathie thi muno na kugu ni tungiuria atiriri mbeca ici nyingi tono raigua ati turahota gwika ati na tubeca tunini ri mbeca ici nyingi cingika atiri Kiambu no icenjie yonekanage uria tuonaga thenema-ini cia ruraya ati kino Kiambu ni thiete muno utare ati ithui turi andu a Kiambu ni ithui tuonekaga twi mbere kuri county ici ingi no riu ngirora trade ile turathi nayo turathi tugikurukaga na andu makaga mwihoko na ndira andu a Kiambu atiriri ni tukugia na mwihoko tungigia na mundu mwega gwikarira handu hau ri na ici ni billion 11 no tuigue uhoro ucio kinya wa mabarabara wa mai ugithi wega muno riu thini wa county ya Kiambu muno gicigo kiu twari horo wa gicigo kiu kia Limuru ri Kiambu ni kwiragwo ni kuri thina wa githomo andu aingi ni makoragwo magumeirwo ni thina ono korwo matirutagwo na guku muno utheri-ini muno hihi mwena ucio warironi ri ni mugeretie kuhurana na thina wa ukia uri utumaga arutwo matigathie na mbere na githomo okorwo aciari ao matire na mbia kiu ni kindu kia bata muno na kiuria kiega wini ngarora ngona ati ta hindi iria tuthiete ni twanjitie guthia macukuru na tugathia tukiheanaga prize giving tugakihe kana karia kogi tukahe karia goka gatene karia gethambaga wega karia no wira wa community na no wira wa community turathi oguo tukirutagira no hindi mune twikaria tukiona atiriri kana karia kogi biu na keha public school tondu no amenya society itu ni agaya kanire riu githomo gigituika kia andu aria ungithie njiraga andu ungithie cukuru ici cia national wona muthenya wa visiting ukora andu ukora andu nikiria ngari ona ndurana kwa kupaki no ndwarikana twana turia twa public tugutiri kundu tuthiaga ithu tukiona ni wega muno tugie na scholarship fund ate twana turia tugitwire turia tweka wega biu irio ya gwitu gutiri automatically tugathomithio tondu niki tungienda twana tutu tugie na dignity ikuyona turi o mundu ta twana turia tungi tondu riu andu aitu matuikire magania githomo na twana turia twatigwo thutha ri tutieheraga Kenya tugatiga gutuika andu a Kenya turi othe tukoragwo turi o tu mundu twa Kenya na andu a Kenya aria magatuika atongoria ruciu koguo ni twanjiririe scholarship twina kiama gitagwo elimu na ufanisi trust na ni ithui trust yo ni ithui twifomagira o ithui enyewe tugakwira tugakuhurira tariu twamenya ko riu ko wa gwitu ringi kukitega kwira tuheigana tuonganiririe icio ciothe nicio turihaga currently turihire ciana makiria 16 boarding schools tukoragwo ngeciria average ya kana kamwe karehagirwo 70 na riu twina ciana inyanya to twina igiri form 1 igiri form 2 oguo nginya form 4 ko ne ciana inyanya hindi ciothe ikoragwo cie thukuru ungita ni 70 times kiria ri mwaka umwe ni makoragwo andu acio makiona ta 500 matari megwika harambe kana ki ni kwirutira 1,000 na tugacirugamirira wega muno thengio githomo twagweta githomo na twagweta uhoro wa thukuru na mai no he undu ungi ukoragwo kigia andu muno ugakora kwina thibitari wa thirikari thiini wa gicigo kiu no wathie thibitari ucio ugaigua ndukoragwo na dawa kana thibitari ucio ugakora mirutire ya wira ti miega tondu gutiri na arigitani aingi hihi ni mukoragwo mukirora uhoro wa ugima wa mwiri wa andu acio tondu hindi ria mureka maundu maya ri mureka nigetha mateithie andu acio meku hihi ni muroraga uhoro wa ugima wa mwiri ucio ni undu twarorete muno tari werio ya gwitu ungiathire area ya hakuhi na thibitari ni Tigoni na ni tugeta miaka 6 mithiru ni hari kiwanja kimwe giaturite gicetetwo kia dispensary na nie ndathurirwo ngituika chairman wa gwakia tugiakithia na CDF ire yari kuo na tugiaka dispensary njega muno riu ungithie itura riu riari roni ungithie ungikora dispensary ni njega ni njake wega na tukirikia in record time na mwaka omwe ndi chairman na giuke kihingo riu ungithie ungikora line iri ikoragwo hau nene muno no reke njuge atiriri kioneki kiria twina kio gia Kiambu ni kinene nene gukira kiu uguo tondu andu to muhaka makaimaga ndeia magokaga rironi makaima kuria kungi aria angi magathie Tigoni kwaraga line kuu uguo riu ni tukinyite ati ona ungenda M-Pesa mundu agithia kwa Safaricom Nairobi ategeke ati uthiaga tuka karia ke hakuhi nawe na koguo no tukorwo nginya na mobile clinics njega muno ati mirimu ino ya kawaida ri homari ringi kurio ni mutwe ni undu wa kaundu kanini ni uratogereirwo ni mwaki kana kiri utige gutindaga ugithie kuria kwi mathibitari maria manene ati ni kurathi kwara raini tuko twina mobile clinic kundu guothe na ni ndoiga atiriri tugikinyiria 2017 guthi na mbere ri twage no tongoria uria ndiraiga mwega tugukorwo naguo ri ni tugukorwo ati nginya aikari a Kiambu
nä kå rä koragwo na check up everybody nä getha kå girä ria mä rimå mä ingä tondå nä kå ĩrakorwo ĩtakä onekete mbere nä tå rä koragwo na campaign atä Kiambu County hĩndĩ ĩyo kwanjĩria 2017 nĩ rĩ koragwo o mũndũ wothe ũrĩa ũrenda gũka gũthimwo agakorwo agĩthimwo free nĩ getha mĩrimũ ĩno tũraigua atĩ cancer ĩroka tene tũkaigua atĩ korwo nĩonerirwo tene nĩ angĩathondekirwo nĩ tũgwĩka ũguo kĩu nĩ promise ndĩraheana tondũ tũngĩhota kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno rĩ ona kĩrĩa no tũnyihanyihie koguo nĩ twĩkĩte wega na tũkarora nginya ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agunĩka rĩ ũkoragĩrĩra mũciĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wagunĩka andũ arĩa makoragwo marĩ na mĩeke ya kwamũkĩra mawega marĩa me mũciĩ nĩ aya hihi mariganĩtie hihi no tũtarĩrie kana nĩ mũhotete gũtambia kĩoneki ti kũmateithia ta kĩoneki kĩu nĩ mũhotete gũtambia kuma tarĩ rĩroni mwaikũrũkia andũ etagwo Kiroe kana Kerwa mũkamoni ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩkũria mategweterera atongoria ao Kenjuge na Kerwa water project ĩrĩa ĩ Kikuyu constituency magĩthi kwanjĩria kamĩtĩ yao mokire tũkĩmahe nafasi magĩũka gwitũ tũkĩanjĩria kwaria nao wega mũno nĩ twathiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Dem water project nao tũgaikarania nao tũkaria nao nĩ thiĩte nginya itũra rĩngĩ rĩtagwo Kamandũra na twarĩ na mwarimũ wa cukuru ĩyo wa primary na tũkamwĩra ũrĩa twĩkaga ũhoro wa bursary na tũgeta andũ a itũra rĩu na tũkamahe ũhoro ũcio arabu nĩ tũhũthĩrĩte social media kwĩra andũ area ciothe nĩgetha mahote kwĩbanga andũ akwao moke meke toguo twĩkaga na koguo nĩ tũrageria mũno na tũkera andũ atĩrĩrĩ korwo o mũndũ no acore kilomita ĩmwe kuma harĩa aikaraga na arore mathĩna marĩa makoragwo kuo netane na andũ acio makoragwo kilomita ĩyo ũrĩa wonaga twana tũtarĩkĩirwo nĩ nguo no gũthire ũrĩa wonaga mũndũ agĩthiĩ atarĩ na iratũ ũkona ũngĩ atĩ ta ũrĩa tũiguaga andũ mararutwo ndutu maũndũ macio no mathire no ĩndĩ ũngĩtuĩka wĩ wiki atĩ nĩwe gĩtonga gĩa itũra wĩikarage wĩ wiki wĩiganie na maũndũ maku no ũriganĩrwo atĩ maũndũ maya mothe twakorire thĩinĩ wehuana ũguo na tũkamĩtiga ĩ njegega atongoria mwerĩ wĩiguaga magĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega gũteithagĩrĩria aikari na njĩra ta ya kũmonia gũthondekaga indo ta mathabuni magathiĩ makendia kana indo cia mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ o yothe makendia nĩ mũrĩ muoka na mũtaratara wa kuonia aikari gũthondeka indo mangĩhota kwendia ta rĩu andũ arĩa atumia arĩa akũrũ makonio gũtuma ta macuka ũguo hihi nĩ mũrĩ na mũtaratara wa kũmonia gwĩka maũndũ mangĩthiĩ na mbere na kũmaguna tutikinyĩte ũhoro wa atumia mũno na athuri arĩa akũrakũrũ no rĩu ũngĩciria nĩ harĩ andũ tũnyitanagĩra nao metagwo Rays of Hope na nĩ group ya youth kũrĩa mokaga makarani indo ici skills okorwo nĩ ta kwandĩka tenda for example kwandĩka tenda ĩno cia kũrĩa indo cia thirikari rĩ andũ aingĩ matikoragwo moyo na andũ anyinyi hakagĩa na hau Rays of Hope tũkageria kwake nao nĩgetha andũ maima rĩ magoka hau makabundithio gwĩka ũguo okorwo nĩ hĩndĩ akora apply o bursary rĩ na andũ aingĩ no kũigua maiguagĩra radio na TV-inĩ atĩ nĩ kũrĩ bursary no mationa kũihũria na kĩ gacenta gaka ka youth gageka atĩa na rĩu njuge atĩrĩ ona tũrenda youth ĩyo by the way nĩ tũmahete kawĩra kanini gagũthiũrũka gĩcagi kĩu makĩroraga ta maĩ macio ngwaragia ũhoro wamo maĩ maitũ ma future magakorwo mahuana atĩa na koguo nĩ tũrathiĩ tũkĩmonagia skill iria ciagĩrĩire nĩgetha ũhote gũcindana mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ naguo na youth acio nĩ mareka wega mũno na ngwĩre atĩ tarĩu ona youth twĩna youth acio Rays of Hope nĩo tũhũthĩrĩte nĩgetha tondũ nĩ tũrenda gwaka kĩharo hau cukuru ĩyo ciĩtagwo Lion Primary School gwĩ kĩharo kĩnene mũno na nĩ tuonete area harĩ Muru nĩ kũrĩ ateng'eri aya marathon tondũ twanaona mũndũ wĩtagwo Mũcerwo harĩ ũngĩ wĩtagwo Mũng'ara na nĩ mahotaga marathon magathiĩ ona ũngĩ arahotete Australia oro rĩu na tũgeciria ta area ta ya Kiambu rĩ no ĩhote gũkompiti na nakũrĩa ũguo Eldoret ũhoro wa mahenya na koguo nĩ tũrarehe andũ acio nĩgetha tũmakĩre kĩharo na tũramĩka ona community tũgagĩteng'era ihenya tũgoka ta rĩu twĩna marathon mweri wa kenda tũgateng'era kĩrĩa kĩa tũkuona sponsorship rĩ tũke tũmakĩre nĩgetha magĩe na economic empowerment na ndagĩka ta ĩmwe ũguo tu kana ona nuthu ndagĩka ũtwĩre atĩrĩrĩ kũringana nawe rĩ ũguo ũkoretwo ũgĩtongoria andũ a rũrĩrĩ arĩa tũngiuga community rĩ hihi nĩ ũraigua ũconoretwo nĩ ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Kiambu reke ngwĩre gũtirĩ ndĩrathiĩ kũndũ ũkoragio nyinyi mũrĩ a Kiambu nĩ ũrĩa gũikarire ũũru ona andũ makate mĩhoko na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao marorũra makiugaga atĩ twarũgama ona John Mũgwa arũgama atĩ nĩ ararĩa kura ciake na ngoria kaekĩrĩte kura gĩkabũ no andũ ũmenye marenda ciĩko andũ marenda kĩndũ kĩronekana andũ marenda kũigua atĩ thirikari ĩmwe kũrĩa igũrũ ĩgĩikũrũka gũkũ thĩ kũrĩa marĩ atĩ barabara ĩgĩakwo ya hau hanyu
andu acio me hau magatuika economically empowered tondu gukwimoda barabara ni kurakendekana andu magiumena Ethiopia ati nigetha magauka makimode barabara no ri tuonaga barabara ni manera ya kone agekirwo tumahigai no na mahiga matutie maimbire naku tutiekire ati andu magatigwo mari ona thina uria mari naguo tukiuge atiri ona icagi-ini ni kukwenda to tari county government ni in charge of agriculture urimi ukagikora nginya matumbi andu magire gwa kwendia nginya na he hindi ngikora igwikite ati mundu anyititwo twaritwo Mombatha ati tondu niga matumbi ni maraima na haja na ki no ngiga atiriri nginya thirikari ria nene ni ninite VAT kuma kuri indo ici cia kuhe mifugo itu niki kiratuma county itu rege gutuma indo ici korwo cina raithi ati andu itu no mahote kwendia wega na mendia raithi nigetha magie na mbeca muhuko ti wega utindite ukirima muthenya mugima utindite ugika wira uria wagiri wa kureithia wa gukama ugacoka ukerwo atiriri ati we wikite maundu macio mothe ni raini ugathie kwara ati nigetha uheo basari na ni tureyuria atiri niki kingi mundu ucio angiekire nigetha ndakage na basari na koguo hindi urona andu aitu mokirite tene ati makarera ini makiaraithagio raini nigetha mone ceki ya 1,875 makanegerwo ati niyo basari ya kanari uhoro ucio ni muru biu na nikio turaiga atiriri twaigira 2017 county itu ni kugia na ugaruruku andu mekugia na nginya mbeca mihuko ya maiguage atiriri economy yao ni ikite atia ni riete na iguru. Okay, thank you muno ni ndo uka kwa Inooro TV rero mathaa maito ni mathiite muno na ni turenda kunyitanira na mundu we kundu gikaro-ini kiria kirathie na mbere na guthuthuria IEBC tugacokeria ngatho ni ndo wa guka kwa Inooro TV ni wega muno ucio ni ndo wa mwanya muno makiria kuona ati onokorwo ruriri kana andu atuga community ni marauga ati thirikari ya county ndina tuteithia hihi yaga kumuteithia ri ni makinya mari kumuoete mauthi wa na mbere hihi muri na mwihoko wa miaka wengi eguka cio ndeikari ariro ni moneka mari na mwihoko thiini wa county ya Kiambu gicigo-ini kiu kia ubunge kia Limuru. Thengiu muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ ndikana ni tugukorwo turi na mweke wa kunyitanira na mwandiki witu Macharia wa Gacuru. Riboti ni ati kanjo ya magavana ni tutirithetie ati no nginyagia ma commission a IEBC mahamurithio kuma wabici-ini mbere ya